Wewe mwega mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana muthenya mwega, muthenya wa Jumapili, gihoka muthenya wa kuma mwega na maundu mothe ni magithiete uria kwagirire. Riu haha niho tukoragwo na tabarĩra ya Nditimurano, na haha tukorwo tukiarĩrĩria maundu ma bata na tukaigua maoni matiganĩte, na o ta ũrĩa kwarĩ kiumia kĩhĩtũku twina mheshimiwa Koigi wa Mwere ũndũ ũmwe na wakiri Harrison Kinyanjui nĩ megũtũgeithia baadaye. No thaa icio ũguo tũracoka thutha nginya kiumia kĩhĩtũku nĩ twetereire mũno kuona igoti rĩgũtua atĩa ũhoro wĩgiĩ cira ũrĩa warĩ mbere igoti rĩrĩ, ũhoro wa ũcabithia wa maratathi. Nĩ ũhoro ũkoretwo wĩna ngucanio, na ũhoro ũyũ thutha wa itua rĩa igoti ũgakorwo nĩ ũrehete ngarari na nganja nyingĩ mũno, nĩ tondũ ithurano itigĩtie kĩndũ ta mweri ũmwe ikorwo igĩkinya. Rĩu andũ aingĩ ũngĩmoria matiramenya nĩ atĩa wega matiũkaga kamĩtĩ ya IEBC nĩ gũkorwo na meharĩrĩria kana mahinda maiganu. Na muthenya wa umuthi mutongoria wa bũrũri he ndũmĩrĩri aruta, na tukwambĩrĩria na ndũmĩrĩri nĩgetha tucoke tuthiĩ na mbere thutha wa dakika itarĩ haraya. Wanasema hata makaratasi haina shida, karatasi ya MCA kuchapwa haina shida, karatasi ya mjumbe kuchapwa haina shida, karatasi ya senator kuwekwa haina shida, karatasi ya mama county kufanywa haina shida, karatasi ya governor ifanywe, lakini ya rais haitafanywa. Yani jameni, na wauliza kwa heshima kubwa, kwani wanatufanya sisi ni washenzi namna gani jameni? Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga. Na sisi hatutakubali wenzetu watumie makoti na kuintimidate IEBC wakifikiria ya kwamba watashinda kupitia mlango ya nyuma. Hakuna kitu kama hicho. Na hau niho tukiri na kiuria kĩ nĩkĩo tũgũkorwo tukĩyũria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No mbere nene wakiri tũgeithie kwerwo atĩa twĩrĩgaine kiumia kĩhĩtũku. Ndĩna thaa wa mwathani na nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri wa Kameme TV. Asante sana. Thengio mũno. Rĩngĩ tũgakena nĩ gũkorwo na mheshimiwa Koigi wa Mwere. Ũhoro wa kiumia kĩhĩtũku mheshimiwa? Ũkoretwo wĩ mwega na ndikoretwo na kĩndũ ingĩta thĩna, no ningĩ mituro ya thĩ ĩno ndwĩndĩkĩaga gũka ũguo na yes, otherwise no nyende mũno arĩa maratwĩrorera mageithĩke na tũnyitanĩre cira-inĩ ũyũ, na magĩcira magakĩaga gũgĩkorwo marĩ a mwena ũmwe mũno, handũ haha hendaga andũ mũndũ akarũmĩrĩra kĩhoto na ma. Nĩguo na hau boiga tugicira andũ makaũkorwo marĩ na ũmwe hau no tũkwambĩrĩria mheshimiwa. Na kĩrĩa gĩkĩ nĩ twĩrĩga kũyũria o rĩngĩ o haha tabarĩra-inĩ ĩno, magoti nĩ mararuta wĩra ũrĩa kũrĩ kana magoti nĩ maingĩrĩirio kĩndũ gĩtagwo activism, ũhoro wa gũtua matua marĩa mangĩoneka kama kũhũrĩrwo hĩ kana matarĩ na ũigĩrĩrĩku fulani. Gwĩciria nayo no ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩruta kũrĩa mwena wa Baringo, na andũ amwe magakĩaria makoiga ĩhĩ igoti nĩ rĩrũgamĩtie, ĩyo nĩ mĩario ya kũguoyohia igoti, nĩ mĩario ĩtagĩrĩire. Na tũkwenda kwambĩrĩria nawe wakiri, woni waku wĩgiĩ maũndũ maya mothe na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũramĩoya atĩa? Magoti nĩkĩ kĩũru? Masanga ndona andĩkĩte nake atĩ ũmwe wa majaji nĩ mahutanĩtie kĩ-family na mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Hihi niĩ nĩ ngũgweta marĩtwa, ndikũhitha, na ũrĩa ũkwenda kũndwara gwĩ kĩama gitũ nĩ andware, nĩ ngwĩtetera, ndĩna kĩhoto. Na ũrĩa ũkwenda kũndwara kũrĩa kũndwara kana ndũgamia igoti nĩ kĩandware. Bench ĩyo ĩrathikagĩrĩria cira ũcio othe magwĩte mwena wa mũng'ethanĩro. Ndikũhitha, hatirĩ hitho, ndĩrarĩ cira-inĩ ũcio na nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ ũigĩrĩrĩku ũngiũka angĩkorwo majaji mau nĩ marĩtuaga macira kũringana ti na kĩhoto, ti na ũrĩa watho ugĩte, nĩ gĩciaca. Ndĩrauga atĩa
memo bathari he jaji umwe wa igoti ria Supreme uraugire ati ni magirirwo guthikiriria macira ma kuruta mahu nigetha kuruta mahu itikirio gukuthi Njoki Ndung'u ni ndamugweta niyo niyo ita judicial activism jaji tocio agiriwo no gwithengia na kwiyeheria magoti-ini tari igoti ria Supreme Court rucio agiriwo no kuresign ehere athie gatuike judicial activist we mind you ini maria aumire no ni atige kuhuthira gaturwa kau ga gutwarithia maundu make mana kuja maria maratagarara ona kativerie twinayo tondu kativeyo ni yugite gutire urutu wa mahu no niwe akurugama Mombatha akira majaji maumothi ni mothirwo no guthikiriria macira makumana kuja iriretwo activism advocacy ya kurehe macira ma kuruta mahu nigetha metikirike tugiuka haha horo wa maratathi ma president ungibase kana ungihocia uge waku nake ati majaji maya matina huthira mitaratara tondu maroiga andu aria othe mararugama ni mabatie kana kindu giothe kirahuthira uguri wa muingi mitaratara ni agirwo gukorwo ikirumirira ati ari ureka ati na githugu procurement ni dariri ingi hage na direct procurement ukaiga ati ni hekugia na public participation tugereke heane ngerekano kameme guku ni murenda ikombe na ni muonete atiriri njira iria huthu ri ni iria ya raithiri kurigana na article 227 ya katiba iria ngemuhe bei ya thi muno ya ikombe ni guthi gucaria Kimani kana Thiong'o no riri aya makauga yihi ono ugicaragia Kimani hingurira Onyango na Otieno na Wanjiru uria wina kuu na Wanjiku uria wina kuu nigetha nake aikie mahoya make ma procurement iyo tari ringi riu haha o maracaragia njira iyo yothe mangiona nigetha ma justify tondu ni twamonetie cira ucio wa NASA nduri na maguru nduri na kuriururite na ndungirugama ono uthiri-ini wa kiwatho no magicariria haria hothe mangiacaririirie nigetha ati mamahe mahoya mau reke tuhe mheshimiwa kanya magoti makoretwo makirwo na notaguo mutongoria makirwo matige kuhuthira na kwihocia na wiyathi wa kuthararia maundu maria makoretwo ku bururi-ini wirutira wa magoti wa wira Kenya mbe njuge atiriri cira uyu wothe ri uratwaritwo igoti-ini nigetha kwahotekeka kugiriririo tutikanage na ungumania gĩthurano-ini na ni turari na nominations andu aingi muno maugire ati ciari na ungumania na nie ndi umwe wa aria manegenire na ni ngoretwo na mbara nene na magoti kahinda-ini karaihu no na undu uria maraugire ri gitumi kiria kiratumire mbere turirikane cira uyu no wari mucire na kuria thutha hakuhi maita meri no gatuo na ABC ikarega gwika appeal igacoka ikoya kambuni ino ikamihe wira atekurora kambuni iria ingiruta wira ucio koguo ri makeikira handu ati ona kungikorwo kwina majaji marenda guthukia no mathukie tondu no majaji no andu na njuge no nie mwenyewe ri tondu kindu kiria ndirona kiranegenia andu ni gutuika ati gutioneka ihinda riiganu ria gwita makambuni mangi nigetha maheo wira uyu ri ndiraigua andu amwe makiuga atiriri korwo no wetane korwo ABC badala ya guthie gwika appeal riu matugite meguthie gwika appeal korwo no metane oro rimwe ri na mete makambuni maria matakoretwo ngui-ini ino ri ndui hena makambuni meri makoretwo ngui-ini Al Ghurair neno enge ya media appeal na mungethaniro ri matirauga kambuni no matirarumirira uguo na matirauga ati heo wira ndirauga kwina ihinda riiganu angikorwo ni marenda gutigirira githurano ni gekwo mete makambuni mangi maria matari mahakendaka kana matari na matarekuwirwo ni mundu oro wothe imwe ya makambuni kambuni imwe ya macio ri eheo wira uyu
aria moe marauga atiriri gucaba maratathi macio gutingioya wiki kioria ni riri twina gugatia tungihoka atia ona kambuni ino ikuheo ndigukiririrwo tondu riri every time ka process gothe kuga aca atiriri gatonye mundu wothe uria utari na hinya ri oragira magoti na ndungiaga guthii ndungira andu matigathe ati mathii kwi magoti ati ni ugutuma andu mage kumenya niri kihoto kiri rumirirwo na niri gitari rumirirwo andu anasari ni marenda githurano ni uguo ni njoi ni marenda githurano no umenye ino ni nundano andu ni maiyanaga maiyo no haha kai mahiti ati mandu anasai na ti magoti na njugi atiriri ni ma ABC IBC no wehititie tondu hindi ria yahetwo mweke abotige kinyanjui hindi ria yahetwo mweke ri ndiekire uria irauga yagirirwo ni gwika nigetha tutikae gucererwo keri ihinda riho na kinyanjui atuonie okorwo ihinda riu ritire ho ri atuonie ati ritire ho riu handu ha kinyanjui gukorwo makinegena ri magirirwo ni kuria IBC eke ihenya itige horo wa guthie na ku kwa appeal ihuthire ihinda riria riho nigetha ihote gwetha kambuni iyo na kambuni iyo ri nasari ni megwitikira na ndigokiriro oro ringi aca matikumiukirira tondu na umena bata wa githurano gicoka kurora miario ya IBC IBC nasa mena bata wa githurano nasa matiri na bata wa githurano reke tuoni uguo na atakire njirenge ya kuneneana ni marenda kuneneha na mundu urutite bia bilioni 10 mundu ucio arauga wega ati tondu githurano ki hakuhiri kiaga gukinyiririka mathie mukate nusu mundu ucio ni arutite bia bilioni 2 bilioni 3 atigetie 1.8 billion na ni tumui na koigine ngunete document iyo eke ngurikirie ndakwira atiriri matiririnde riu tondu hokuo ri otoguo munenega marenda kugerera murango wa naharia thutha nigetha kugie na grand coalition atia tondu riri munene negweta haria uhuru adokirekendekie agweta haria ni atia mutari na thina ati na contract iyo engimo oguo na githurano ballot cia MCA ballot cia senator ballot cia governor ballot cia women rep no inyu murathugunda maundu matari monekana makaiguikana ogo president agweta kwa mwenyewe korone kurio ndirorio ri ungumania ongorwo kambuni kuheo maratathi icape na nirakuirwo ati no ikithie ungumanani yagirirwo ni kurugamio hari ucabithio wa maratathi macio mothe muragithie tugotini undu wa ki undu wa president tu ma MP nginya ma governor macio mothe tondu angikorwo hamwe no hekike ungumania ri yes, ona haria hangiri so no tukiuge atiriri ugo no mbere yo gukuga gatiriri nigetha tume haha hari magoti yes nie ndanathie magoti-ini maita maingi muno ndanahuranirwo ni athuri aya hindi iria kwari kuru na ni njui magoti-ini no wone kihoto na no wage kuona kihoto kuma magoti-ini no hari undu umwe ndaugire thutha wa guthiururuka magoti macio mothe undu uyo ni andu aingi aria mathomaga literature he kabu kamwe getagwo A Man for All Seasons Sir Thomas More augire atiriri ona ungikorwo wina thina atia na mawatho ri kana na magoti ri mawatho ni mutitu uria mundu atengerio ni shaitani oragira kehitha na tondu andu ni mamwiraga anyite tumundu tukaga kumutwiria tutumitwo ni King Henry ri erire family yake tigai kunjira nyite tumundu tutu hatari watho tondu umuthi ni ni ngukorwo ngimanyita rucio gakorwo ndengeretio ni shaitani ucio muragitigira pilini akiuga atiriri ndukanaherie mutito wa mawatho tondu hindi ro gatengerio ni ngoma ndukona gwa kwihitha riu ngakiuria atiriri yes
angĩkorwo biũ nĩ tũramenya maũndũ maya nĩ marekĩka rĩ maya rĩ tũrarega nĩkĩ gũkaya tũgeterera nginya tũtwarwo ongorwo nĩ thirikari ĩgeterera nginya ĩtwarwo igoti-inĩ yo ĩrarega gũkorwo ĩrutĩte agenda ya Mary ya president mũthenya ũmũthĩ andũ mangiuga ĩhĩ magoti nĩ intimidation ya magoti nĩ kũhahũra magoti nĩ merũgamĩtie matũraga mahua biringi makahũra nyoroka cia siasa makeanĩka kũrĩa bara-inĩ hau rĩ heretwo atiriri watho na mũtaratara wĩho rĩ rũmĩrĩra matiarũmĩrĩire article 251 ya kuga ABC ng'ania mahĩtia make nĩ maya reke athengio na mũtaratara wa article 251 ya katiba matiĩkire ũguo njĩra yao yekire athire atĩa nĩ waiguire chief justice akiugo nĩ waiguire reke nĩ waiguire makĩrwo atĩ nĩ mekũrũmĩrĩra watho gũtirĩ no macokire makĩrũmĩrĩra njĩra ya siasa ĩretagwo political solution umuthi uyu ri marathi kwi magoti mau makamenya jaji ng'ania niwe wikuo uria wa mwena wao riria tari ku duty judge matingithie matingithie na nwaiguire mundu mwero uria mekaga reke gwete etagwo forum shopping na nitumiui ni ndura magoti mau na ni njui etagwo forum shopping Joho reke ndimugwete Joho ari na munyamo wa mucinga wake na cira wake wagirwo gutwarwo Mombatha no aguthukire Nairobi agiuka kwi jaji witagwo Odunga Nairobi na giko kiu gikikite na marwa kuria Mombatha iyo niyo witagwo forum shopping uria wakiri wothe uwi okire guku no ndangithengirie ugi atiriri Joho twara cira waku Mombatha uthengie guku niki ni urengiuga Kenya twina thina ongoro kwina majaji matararuta wira wao kuringana na uria kwagiriire ri inyue mawakiri niki gigutuma mwage gukorwo mutwarite cira wanyu na ikaya ri ati kwina niturama murika one na joke njurie kiria atiri ni hakinyite handu tukaiga atiri jaji bururi witu wa kudukung'aurwo undu uria mureka ri ni kwanja kurwa na majaji na njira ya kunduta guku acha ni riri ni kumera mwina law society githe muti na law society wina law society yo yanyu murarega kumitwarira mateta manyu niki ni iyo tio njira angiaga kwijiheo akinyite handu tuturite tukirite aboti tajirati mundu angeimwo kihoto ni magotire ekaga ate agathia appeal arwaga na jaji athia igotire iguru na niho turathia IBC no ti majaji arwaga na niho tugathie rucio riu murathie ri rekei tuigue thie irucio mutware cira wanyu ongorwo ni mukona kihoto ri no tutingiuka haha twaje kumaikiria mahiga tondu wona twamaima gitio kiao ri matakirikiene matakirikiene maheragia mutito wa mawatho mateng'erio ni ngoma ri makaga gwakwi kamaika urondere itwa riao kamaikaraga ku kamaikaraga bururi uriku ati ukauga ati tungitheirie githurano no twagikuria ati nie taru igo abotige atire mheshimiwa no kinyanjui magoti niona kama marahuthirwo giuteti ni undu nie ndirenda githurano gitiririe kandi ndirenda undu uyu wikika giuteti ngateng'era kwihitha watho-ini ndanathie mbere ya jaji ndirona jaji uyu ni egute cira wakwa kana ni autete na undu ucio ni ukoragwo thiini wa watho ati ungiona jaji ndegugwikira kihotori wina watho ona wa kumuria eherie oririo ni IBC mundu katotari gukorwo na cira akirega kwiyeheria ni agirirwo horo ucio no agirwo gutwarwo mbere riu ni maundu turenda gutwara mbere gatonye ndungithie mbere ya jaji urakuonia biu ati ni egute cira waku kana ni egukuoha na wage gwika kaundu ungiona mundu urakira ri na ni aramenya cira ugutwarwo kwi jaji uri utangimwikira kihoto ri onake ena wathe nituke haha twina mahinda IBC ina mahinda reke twarie ma reke twarie ma maigirwo mena iguru IBC umuthi igirwo kanjithia document ino reke njitikiria kahinda na ndukandinie contract iyo ri yaheirwo Algurairi ina printing ya ballot ithurano ici no ni contract iriko imwe kugu ndugithi wenyure gicunje kimwe utigie kiu kingi majaji maya ri matioyo uguo
ni moe kwi hindi cira wa constitutional ucio maigaga ati ni wa constitutional ungithie uigirire cira wa contract gutiri jaji thingima ungiko no ni mekire uguo no torudiera kuigirira horo wa appeal reke tutige icio contract tugike macinura o kana thiore cia ligo hau hatari thiore kuga atiri twamorithia atiri contract iyo ndiari ho ukigitira na njira ingi nasa mutiigirire contract iyo metha iguru na nie mwenyewe ngemoria eha contract iyo muroka haha kwenyura ati muge ni mweherie githura ballot cia presidential hatiari ndeke gwire ke tugege nasa kinyajuire kabatangurie nasa kadumi uyi kana reke njugi atiri nasa kadumi uyi korwo ni nasa ndui maragaya na trillion reke ngurie mabangite uguo actually togo kahau wewe nyurirwo kindu hau wewe nyurirwo na ndakwira korwo ni uwi umuthi ungithama na na guthama kinyajuire ke ngurie kiuria nduria ungitwara cira igoti-ini ri kana nguhe wira wa guthie ku ndwirira igoti-ini ri umete nasa uhote kurwa na jaji kana kumuiguithia kihoto kia nie kurekererio ri na ndekererio ri ndigukena ungikena kana ni kurakara ungirakara mundu ucio kubekirite njika matu nducokie kiuria dai kuria kiuria kihuthu ndona ungikena kana ni kurakara hena qualification mundu ucio itwa riu ri tondu muciragira nginya andu muragite ni ndiciragira mundu uragite mundu uraganite riu turora nderete aya ekenjuria kiria giki kuratwika na wakiri ni agweta na haha niho ngunda tugwete hihi hena bata wa guciria githurano kugie na thina wa gigatiba thirikari ya nyoranio na gwatwika andu amwe aria marahe nasa mbeca ni amwe mahutanite na ungumania muno na nokio kwina manifesto igire iria iroimirire imwe na ni David Dio roigire Professor D niwe na ni umwe ogwetetwo hau kwina imwe ithondeketwo ni wana harakati andu ake biashara hihi nigetha makibunike no tunyithanie maundu maya mothe tugigaka ni kamubango kaundu gacore wega ni gakurehe thina bururi-ini acha ni manifesto ni unocokia njitikiria mubango ucio thiete u mwirori ni njiguira wega ndire murathi no marenda u tondu ithurano ici cia senator governor women rep MCA na national assembly matinathie kuorota kiara onaki icio ateithie na mbere nigetha gukorwo riu na guku aria mwamurite thiri meho kiria gitigarite na kiria marenda gitigare ni hari iguru nigetha hagie na grand coalition ya president nigetha magane mahinya hau noho marenda na nikio matarathite kwataka hau ha ballot magi marenda ithurano icio ithi na mbere no gwati uria wiho munene muno ni ati igoti ria appeal riauga ati igoti riu ria high court ritire na kiene na niria teanirio mana matuhoe ngai presidential candidate ayagi maronekana yanini batikoragwo tondu katiba yugite presidential candidate agikua githurano gitekikite presidential election ni aruga na njira nguhi nasa matienda ithurano ati matirenda ithurano cia president ithi na mbere kindu kiria kingirugamia githurano ri kuringana nake ri na uga tuhoe ngai muno na nitukumuhoya muno no kuragwo kwa president ndaigeyo ni imwe iyo yake riri ino engi no murauga yake ri ati no kwage gwikwo githurano ri ona ABC ndirauga uguo na gwiciriria tureciria na ndigwiciria ni wega gwiciriria ugeciria meciria magwikira andu guoya mugi ni mutare kana gute andu tondu andu ona monererio njira iyo megwitikia uguo niguo kuri ni ngiuga atiriri ni tutige gukira daraca tutamikinyeire tondu gutire kundu turathie ri tutieterere tuone ni tutiretereire mukire na manifesto eno murauga manifesto ni imwe manifesto uguo niguo wiritwo kothi acha nie ngimionete utathiite nginya website dithiete ate no wakwira dithiete ndugithioro sikiri utangihota kumenya kile neo yake riri turatuika hene ngiyumirire eguo hari riri hena document igiri igwa riu nietikira ni agaruka riu document ndahuthira kiugo document Kenya njui purposely
ndinauga twina manifesto igiri ndauga twina document igiri imwe ni manifesto ewe ngiri ni uria iretworo manifesto ewe ngiri ni uria manifesto egutaurwo website ya yuri irauga no manifesto nayo inegwetetwo haria manifesto ndegure gukirwo na kurerwo ate no na ndororete na hakwaje reke gwire no ekira kira manifesto kogo ciere iyo manifesto ya nyuri ciere iretwo manifesto slogan ya nyuri no tareke njuri ate nigucokia slogan hiyo yanyu mureta manifesto ri ni mambo yabadilika ino egiri mambo yabadilikia. Okay, ketegwe mheshimiwa wale kuga. Ndio kuona guga atiriri. Manifesto githi ti contract iria ikiritwo ni kiama no tongoria wa kiama kiu na raia ya uria mekumatongoria. Ithe riu tutierekeire kuoya manifesto yo tumitwarire raia tumere thomai mwetikania na no guo yugite ri tuhei tuthurei tuthondeke thirikari tumuhingirie maundu macio mutire mweka uguo ngauga atiriri ni turutite manifesto inyuĩ murauga yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩmwe kana ĩgũkorwo ndiũ kana he watho ugĩte atiriri ũngĩruta manifesto igĩrĩ nĩ unĩte watho kana ũngĩruta manifesto ithatũ nĩ unĩte watho ngauga atiriri no pilipili isio kuasha pilipili isio ira murakienda gutwatha inyuĩ murenda gutwatha ngauria atiriri pilipili usio ira inakuashia nini tumajurie ni atiriri ithuĩ tũtiramũria ũrĩa mwandĩkĩte manifesto yanyu nĩ kũmĩhũra tũrageria kũmĩhũra na inyuĩ rĩ muranja riu guka kwarĩrĩria uhoro wa manifesto itu na inyuĩ ti inyuĩ raia raia nĩ gwĩtĩkĩra manifesto itu nĩ gwĩtĩkĩra wetĩkĩra nĩ igĩrĩ mheshimiwa aca ndiĩtĩkĩrĩte njugire atĩrĩrĩ harĩ manifesto ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo manifesto ĩrĩa yerethete wĩtĩkio wa kĩama na maũndũ marĩa kĩama kĩrenda kũhingĩria in broad terms no nĩ harĩ ĩngĩ ĩretwo ya gutaura uria wĩtĩkio cio no manifesto ndĩngĩkorwo ĩ manifesto no ikorwo ĩ kĩndũ gĩa kwĩretha uria manifesto ikurutithio ndi araugire kuri nengi na arauga ndio wateithĩtie uhoro wa wandĩki ndagĩthikĩrĩirie ndigatonye ĩno wa interview ĩrĩa ararĩ nayo thĩinĩ wa Citizen augire atĩrĩrĩ there is only one manifesto kwina manifesto emwe peke yake agithie ngathĩti-inĩ ni document yetĩtwo ya andu marehete mawoni mao tendapreneur ndaugire tendapreneur kwaria ma augire Kinyanjui ndũkũbatara kũmwĩkĩra ciugo kanua nĩgetha uge ũrĩa wĩtĩkĩtie no hote kuga ũtekũhũthĩra ciugo tondũ wahũthĩra ciugo iria itarĩ cio nĩ agwĩtire ahũria biacara atiriri ahũria biacara na tendapreneur rĩ nĩ harĩ na ũtiganu tondũ gatonye wĩna gakioski gaku harĩa wena duka yaku haya mafuku haha nja na we ndiranaga urenderia guoyoro kirarire muheshimiwa tendapreneur aya huria biacara tendapreneur ri gatonye ri riria mukuga ati tendapreneur meho ri kana ukauga mufanyi biacara wothe ni tendapreneur ri uragwa tendapreneur umuthi minaga muici mundu wa kuheo tenda nitogutithia no tugitithia kindu kiria tureria muheshimiwa ni riri aya gwakinya ati ni makwandika murabandwo no koigindo mundu oragio kene warabandwo koigindo mundu angethie koigindo na ni ndakwira koigi hena document tuonete okay document ndakunengera na ndakwira atiri reke tutithie muheshimiwa wakiri reke tutithie tugucoka ino ni tabara ya Nditimurano guku ni Kameme TV na tuguikirio hanini tucokereria
Oh yes, karibu tena. Kameme TV ino neta fadera ya Nditimurano SMS sigano na mashiria wa Jiro. Asante sana hena modoreto Jegajes. Asante sana. Isi no message mu isiria turamukira na tugacokia gatho muno ne gukorwo hamwe na ithu tuna mwashima koigwa mwere odo mwana wa Kiri Harrison Kinyanjui. Na tugitithia twakorwo twahutia uhoro wa fata muno uhoro na tuima magotini twagweta hihi uhoro wa ungumania na kedehe uhoro uyu tondu ni waritio muno manifesto ciothe ni ciaritio ria cikurana ungumania no undu uria we yumiririe ni hihi no urakuhe mbeca tondu ndungikiaria na uhoro ucio no wario ndungihurana na ungumania gicoke ukorwo andu aria hi mahutithanitio na uhoro maundu matakiri marungaruru biu no marugamite nawe ndungikiuga uguo ndungikiuga ati ni ngahurana na hindi iria no wathi na mbere gutuika beneficiary mweshimiwa ni ndoria meshimiwa ni ngumuritie riu tondu ni mudite acha mudite ni Kinyanjui ni ngukuritie hau mbere ona tutanambiriria wajuria Nditimurano ndakurie we kuigini ndirakuonire Kiambu rari ugithiururukio kuu guthiururuka ni guthiururukio tiganu wa guthiururuka na guthiururuka ndera kuigia agithiururuka no gukorwo ni guthiururukio arathiururukio ni getha hure muhuri utangejuria ati koithi ni guthiururukio rathiururukio kana ni guthiururuka ngwihe anja riure nigukuria hau nigukuria twarikia no reke document iho na ona ugithi internet ni ukomiona document iho iretwo business and power sharing agreement ya NASA na hau page ya 3 irerwa atiriri in consideration ke guoti hau na wina ni gukuhete copy ndugakiuga ati ni ndakuka ati gutharikira in consideration of this support and if NASA wins no rio taraigwa kimoni ndekera no utaurwo ni mundu uraigwa urathoma page ire page ya mbere haria thi page ya mbere haria thi in consideration of this support ucio raheana bia bilioni 10 kwi nasari niwe urauga riu hau in consideration of this support and if NASA wins which the 5 principles ucio ni Raila Weteng'ura Macharia wa Daudi na Karonjo na Ruto Isaac nio maretwo 5 principles must ensure it wins by all means or force a grand coalition. Wai weriu ati tondu bia ni cia heanwo ici ri inyui ndo NASA no nginya mugirie njira ciothe muhotane na mwakuhotana murehe mukate nusu riu hau niho turi na riu magacoka makauga atiriri haha page 2 rora ko igindukagia ati ndakurugirira hau paragraph 2 further 60% of profits made from this contract iria magwetete hau iguru contract ya Nairobi mass transit system ni 200 billion 1000 megawatts gas plant ya Lunga Kwale 500 billion Lake Victoria Ring Road 20 billion so isio akaiga mawera ni magayane already Oria marenda ru maigira thirikari ni he mundu uroiga already no mhaka ngaheo kandarathi ici akagwo guo no nginya akaheo kandarathi icio na caigira keigue makauga atiri further 60% of profits made from this contract which mundu ucio says can only be a minimum of 1 trillion shall also be shared among the NASA principals using the following percentage. Akagwetu Raila Odinga 40%, Kalonzo Musyoka 20%, Isaac Ruto 10%, Macharia wa Daudi 5%, Moses Weteng'ura 5%. Common pool iri academy minister ni kuga ni mundu ucio Menandi na Githongo. Okay. Acio riu document how authentic. Na signature ya ona ni no jorie Raila kanwa sainira ha ino ni signature yake ni ndimionete ni ndimioi na akorwe na nganja ni no ona no andu bari igotini ndimurugamie haria ndimwire signature no ya eke mwezi macokere getha tucoke tuthi hau tuthi horonge we na bata muno thaicio mbere njuri atiriri signature ni ifojagwo riu ino ni forged na Kinyanjui ni uyu guo ndiri undu ndirauga no uge ni forged undu wa keriri tondu ndui ndungiuga atiriri nie ndiri na wira
ati document ino ni authentic kana ni theru biũ ati ti kindu githondeketwo nigetha kihuthike kuhura andu ni kindu kiama kirakiringana na riri manifesto yanyu iyo raiga iyo yake riri ngakiuga atiriri igwetete 500 housing units niguo igwetete uga atiriri ongorwo fiu ndeto ino ni ya mari bururi uyu ni uri kindu gitagwo thirikari na mbere ya Kinyanjui one maundu mayari maundu maya magiriwo ni gukorwo monetwo ni thirikari Raila nierega muthenya ungi gu challenge president akiuga ongorwo mena aungumania mwena wao ni ndira mwira reke akane document ino reke akane document ino reke amekane atiriri mundu uria uheto mandate ya kurwa na ungumania wa muthemba uyu ri ni president Uhuru Kenyatta nigetha agitire bururi tondu kungikorwo kuhana uu ri ni kuonania bururi ukiri muneane na we Kinyanjui we utakinyurirwo haha we Kinyanjui kwaria ngoro ungiaria ndirakuti haha uria ndirona gwitikia thirikari ni yagiriru ni kuoya hatua tondu angigikorwo no igikire ri gĩthurano gĩkwo on the basis ya maundu ta maya ri andu mangikiuga ni gĩthurano kiriku marathura mundu ucio na bururi wa muthemba uriku mundu wanyu igarathurwo uyu handu ha challenge andu aya ri agirirwo ni gukorwo agi challenge thirikari akimiuria atiriri ongorwo ungumania uyu wiho ri uregete kuoerwo hatua niki angikorwo hatua ti njoi ni kuonania nduri ho kegwire haragwetirwo ati hena funding muraheo na ndakuria wega no uramufund no we no gutheka uratheka na rero atiriri ndukireke gwire riu ni gucokeria ndagucokeria haha rero atiriri ati aya mariheagwo 300 million ni mundu uyu 300 million si out of pocket mathiururuke gukũ bũrũri ũyũ reke ngũria rĩu we nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩrĩ ũrathiĩte harĩa ndũnenyũrĩrwo mundu uria wikaga siasa ciake atari muhe kigina ri no kuigwa mwere miene eno enge othe ri ni mari aria mamaheaga mbeca nĩwagitikira mwena wa Jubilee ni uheagwo mbeca mwena wa to na muthenya ungi turakionira ha ndine thondeketwo fund ndukiru how the fundraising fundraising itoreagwo na mbeca na waya nao ni marekire fundraising ungiuria ni marekire fundraising kweli ni turagikire fundraising muraibo bia cigana turaheo mbeca njiganu ni muno wata gutuma guthite Mheshimiwa tutithie hena report nayo ĩngĩ yumirite horo waririo wa kĩeha mũno na horo ũcio nĩ ũrandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ kiumia kĩrahĩtũkire uhoro wa ati bururi uyu maundu maria mararĩrĩrio no marehe ngũĩ na no marehe mbara na maundu maingĩ gwatuĩka nginya ta kũndũ ta Kĩbĩra by the way Kĩbĩra ona ene nduka matira stock marenda kũrina stock ĩrĩa ĩho nĩgetha macoke meterere mũno ya gũgũikara gwatuĩka nginya he kũndũ kũgania na zones na ndĩra tuheo report ĩyo tondũ nĩ gakũrutwo nĩ EU tucoke twarie ndeto ĩno saying that it is no secret that there are concerns about the possible outbreak of violence. This is not inevitable, and it is clear that it would create a situation where everybody loses. Okay. Nasa hindi ciothe muorotagwo tarĩ mwaragia maũndũ ma kuga hatutakubali kutawaka ona munene wao ndari aretikira ni akahotu na maundu ta macio na no na haha ne hoturi tondu areke njuge atiri yes miarigirie ngirehe ngui bururi-ini ri ni manirario ni ateti mwena wanyu abotigiro uguo na nirario nginya ni manyumba ma mohoro akiuma kware yo mu waigua na ageria kurehe abotie kiria kiratuma njuge uguo tondu wari ni tuonire mbara Rwanda na ithuĩ tukihonokera ciarĩra mĩaka 10 mĩhetũku hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mwaka-inĩ wa 2007 no horo gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kĩngĩrehere bũrũri ũyũ hathara nene
ta gutuma bururi uyu wingire mbara-ini ni undu wa utongoria ona ne kaba utongoria wage no bururi utuike no agitirwo mundu wanyu ni uri ari uri uri ngiuga kiria ni ungijuria ri no mundu wanyu ndetikirite uria njugite uria njui kindu kiria kingituma turehe twike atiri uhoro uyu wa andu guthie guthurana magitanaga maritwa ukaiguaga ni turauga turathie guthurana ta kabira nigetha tuthi tweherie kabira ingi akiriguo marauga ne gukiuga ndauga atiri miario yo no thikiriria yona yari oguo ri nacio radio ri ikoya igekera iguru o agatonyora wa radio iriko magacokie mundu uyu wanyu ri mokire nake agukuite mugithiururuka guku Kiambu muru na kiria na mukiamukirwo ni andu meroreire oguo nigetha riu mamenye kweri koigino wahoroka hau atiri na thina makoigwe rekendekie asa ni ndirigiriria atiriri koigi mwena mundu uyu wakuri ikinya ria mbere iraira eni mundu ucio na hindi ndagwetete kiugo gikingirwo ta hate speech ngiuga mundu wakaria kaihi ati ni hate speech ndige riu reke ndige hau ndwagiru ni kugwe tutireke twere hau riu ndeirite atiriri ati na maewuka ere andu arari a Kiambu na Aruiro na agicera kuguothe na mana 2007 ni ndahunjitie kihunjio kiurugia 41 against 1 joherai ni tumete hau ndaigana ndaigana weri okire kuga ati ni mwenetio muno irumi kuruma ruriri ati ni mwenetio ni ruriri rwa rumago ndari mucemani-ini ucio na itu bari mundu wanjirite thiene ni ndeirite tondu ndi mumemba wa kiama kiu ni ndaiguire Raila akira andu a Kiambu na Limuru na kuria kungi akimera ni ndiri thu yanyu tagikuyu no ni ndi murata wanyu nderirire na ni augire nginya akiuga atiriri kando na uria amwe anyu manjitaga kimundu kiguruki na nie ni ndendaga kuona kana kuri andu raia yari tayari kuoya moko na iguru kuga tondu ni woka ri na ni tuwi withu itu na ni utuhurithanagia na we muru na ithuiri undu uyu ri nima ni ukonainie nawe mamurie ciuria ndire kiurio na kimwe gatonye ndaiguire athire kwariria atiriri gwitikira andu ni ndaugire atiriri athire kwariria andu angikorwo andu enyewe matiaririe ri gutingituika ati magire kwaria ni undu matiwe kwaria akiri na koguo kinyanjui-ri abotige na koguo kinyanjui-ri oke kumaririria andu aria mari hau ni andu athomu ni andu aingi ni andu akuru ni andu anini na andu acio ri ni mamukirire Raila uria kwagirire na nie ngiona meka wega tondu ki tondu nie ndeciritie ni mekumuikiria mahiga ni mekumugiriria na magika wega muno na no muthe no nyende kumacokeria ngatho andu a Kiambu andu a Limuru Aruiro ni mekire wega muno tondu ni mamuheire no taroro ni getha riria president nake arithie githumo ri kana thie Nyanza ri no tukirora ri ni andu ariku makoretwo kana ni ariku marona hihi violence no imaguna makiria tondu ungithikiriria atongoria a Jubilee maroiga andu aya ni haro marenda turonire Kajwang akira aruto ndugoke gwika campaign Homa Bay ni wetikira ai ni ndetikira atiri gutire mundu nduramakuma fana ni ni njiguite andu a Jubilee makiuga atiri utaragikumithia Kajwang abotige tutimukumithitie ati tutakimungire ngemi agikorwo ndaugeirwo ngemi ri ni kuonania mundu ucio undu ungiaga kwamukirio ri ni gukumithia gukumithia ringi wakihura muhuri macaitani maumire na kuria mariura muhuri na gukira gwaku gutire uria ndegwa ni atiri miena yeri ri reke ngwire ri miena yeri ti miena yeri sasa urauga ti miena yeri githe ndiraiguire andu makita mundu gwitura ira kimundu ungimwita kimundu ri urenda ndinde ngiuga asa umuthi ngiuga atiriri umuthi ko igijitikiria ingiuga atiriri kimundu kiu gikoragwo kihana uru ndagweta rito
ndagwaterete mundu arakimenya sasa we hau ni haria twegario reke ngwire Kinyanjui reke ngwire atiri ona ndari gwatiriri ndauga atiri bara cia gikabira ri no thi ugathome history ya Rwanda ri no thome history itu ya mohoro na kuu tuturaga turwaga ri ugukora andu aria makagia mwaki wa bara ni ta inywe maragia na ngerekano maragia akirita inywe riu maragia miario utangihota kumunyita ati uge ni augite no miario yo ri na riu ni ko for instance kimondo ni hate speech kimondo ni hate speech ndio ngire kimondo ni hate speech tondu riri ni hate speech tondu wa riri gatoni taru ingigwita kimundu ri kimundu ndu ni ta kindu ta irimu gatonye haha wa mwitari ni kindu kiuru muno tondu utiganu wayo ni kamundu he mundu ukubwa na kimundu acha reke twaria atiri ndu turaria githe tutiraria riu turi ruriri-ini na ni turamenya uria turauga tutige kuona tari gucindana tuge atiriri we ukiri wa mugethaniro mundu ri ndagiriirwo ni gwitwo mundu ogoro ni mundu na mundu ndagiriirwo ni gwitwo kimundu tondu ni mundu niwe mundu waigwe ni waikurukio wetwo kamundu ni wahurwo wetwo kimundu ni wahurwo makiria tondu riu uratuo tari irimu kimundu gitagirirwo ni guthikiririo na rĩrĩa kuga mundu mugurukiri na ni njiguite Raila akirwo ni mundu mugurukiri niwe urehitire atumire njuge atiriri andu ake aburi ndamaeroreire ni mathikiriirie na makimuthikiriria kieretha na magitikania nake undu wake ri njuge atiriri micemanio yothe twathira kwe micemanio nana ri hatire mundu wokirire na iguru kwira Raila ati ni amarumaga kana ni thu yao na koguo matikumuthura andu aria makagia mwaki wa bara ri ni andu ta Kinyanjui tondu Kinyanjui ri ni ndu wa Kinyanjui no wanyigirira ko uyu ni murata wakwa na ni mundu wa bata muno na ni muthuri wa bata no ni mwaka ndimwire atiriri nginya turwira bururi bururi waguriru na thakame na thigino kaya kwe mundu utoyo uguo bururi ugitagirwo mathaa maitu ni mathira iyo ni ru ni rurori ruboro wa Raila no peace na riu uguo hau no murore okay all right ya chugitwo okay mathaa maitu ni mathira ngwiciria haha ino ni ndere turikorwo nayo na ngwiciria ni kurenda gukorwo na ndunaririria uhoro wa riri nyumba cia mohoro abotigereke abotigereke tondu wa riri nie ndanakiigua kameme kinyinira tha ni ithirire yakunyinira karwimbo keho gaku gathie na kuwa ngaukiumaga ungikaga karwimbo keho aga ni tugutigana no amacokeirie na matiriri no amacokeirie kareria njuke ndiri uka haha ugitigira kameme radio na gakijuga gakuinagira ni no koigio no theri tondu ni ndaingira kiama-ini kingi okay gwiciria kiama-ini kingi ni ndaingira umenasa watiriri ndereke ngure Kinyanjui mathaa maitu ni mathira turi mwenyurire haha okay nie ndirenda kwa mathaa maitu ni mathira tuonane muthenya wa ruciu kukerahoka acha no ndenda kuhirurirwo nyingirite kiama-ini giki ni undu wa